wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Githiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Hihi nĩ wĩharĩirie kũigua ciĩgiĩ ũteti ũkĩnyitanĩra na kanitha? Ngai arogũteithia. Mungu akusaidie. Ũconokere wĩra wa Ngai. Waipikie kazi ya Bwana. Utige kunyararithia wĩra wa Ngai. Waache kufanya kazi ya Mungu idharauliwe. Utungatĩri tiga kugayania wĩra wa Ngai. Kiwa mtumishi waacha kugawanisha kazi ya Bwana. Wĩra wa Ngai. Aipikia kazi ya Bwana. Na wĩtherie. Na ujitakase. We have counted one too many. But this is now a wrong number. Kenyitanire na ithuĩ gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV thaa 2 cia ũtukũ mũthenya wa Kiumia tabarĩra-inĩ ya Nguru Ngai-nĩ. Nimesikia mmemwambia Stephen ya kwamba kulia kushoto mbele na nyuma lazima usimame rais. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo. This fight belongs to the Lord. He brought us here. He brought us here
You cannot call out somebody for the wrong and then you are committing the wrong yourself. Gekururire karenda yaku tukanyitanagira na tukamenyaga haria twerekeire turi ta bururi. Eno ni Murata wa Ngai TV. Saitani roho kakei gorira gikena na keriria roho tuthie nake aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge. Muraika wakwa aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge ikigiriko kinene mundu atigeire na nyina magiikia mwaki-ini oro ni mai merire matingetigana aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge mwiriga woragia birimi ukeyo matu-ini na aria mamenete roho makahea nginya tene aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge aria baba muria oro na iriko baba muria gana ciana cia ngenge.
Nĩndokire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku ituraga na mĩnoga Mwathani wakwa baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ihoru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna magerio nawe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana mũthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe-inĩ aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma
we niwe wahuthirire Joshua no gituma agirie ritwa rĩaku rĩconorwo uguo wi Ngai maguta marĩa wamuitĩrĩirie ndwarekire amaconorithie kana maconorithio nĩ ndũrĩrĩ tondũ niwe wamũĩ maguta marĩa ũtũitĩrĩirie ndũkareke tũmaconorithie kũrĩ ndũrĩrĩ twoiga wi Ngai ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ririkana igongona itheru rĩrarutirwo nĩ thirikari ya matu-inĩ ririkana mumethuri wa tũtembe tũrĩa tũrĩ na ũhoti na ũtorania mũnene ririkana ũrĩa ũraharũrũkirio thĩ aroka Saitani arainaina na aratuĩka wa kũmũtoria nĩ tondũ wa igongona rĩa thakame nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme tũnũ-inĩ twitũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũiyũrĩte maũira maingĩ matĩ nĩ ũhonokanagia na nĩ ũhonanagia tũgũtorania na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ tũkiuga we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa wohorete nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonetie nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũharĩrĩirie gũtwĩka gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩaku ũyũ wĩra nĩ waku ũyũ ti wĩra wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũyũ nĩ wĩra waku Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte no getha tũkũmathie arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online othe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi gĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe ndanyitithania igongona rĩrĩ na rĩarĩa marĩ mabũrũri ma nanja ngĩtĩkia nĩ ũgũtũrathima hamwe nao ngĩtĩkia nĩ ũmohorete o nao ngĩtĩkia nĩ ũmahonetie Ngai nĩ ũmahoneirie ciana ciao ũkamahoneria athuri ao atumia ao ona andũ ao no kameka maũndũ manene nĩ ndagũtũgĩria mũno Ngai nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa megũtongoragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndamaneana harĩ we nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twakwambararia twoiga wĩ mũtheru twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega twoiga wĩ mũtugi we Ngai wa igũrũ we ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia na kana ũkagarũrũka rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe twathathaia rĩtwa rĩaku twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ twoiga we nĩwe ũhotani witũ twoiga we nĩwe mwĩhoko witũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ ũtũrutĩte ũkombo-inĩ na ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ mĩaka 40 ũkĩira ngoro nĩyo Jehova ũkĩmanina tiga marakara nĩ ithuĩ Mwathani riganĩrwo tũthambie no tũtherie na thakame ya gatũrũme ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana igongona rĩrarutĩirwo mũtharaba igũrũ Golgotha mũthenya barigici twakũhoya nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ Ngai thĩ ũtũririkane no twĩke wega tiga marakara Ngai witũ tiga marakara mũrĩithi mwega ndũkae gũtũnina Jesu kĩgongona kĩa ma ndũkae gũtũharagania Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jehova Jire wĩtagwo Jire kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra ndakwambararia rũcinĩ rũrũ ngĩkwĩra ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ niĩ ndũkairio ngoro nĩ athuri aya ndũkairio ngoro nĩ atumia aya nĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi ndũkae kũirio ngoro nĩyo mũrĩithi mwega Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ririkana kũgurara kwa mũrũguo
ririkana igongona rĩa mũtharaba-inĩ rĩrĩa rĩrahotanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ona gũkũ athamaki othe mararĩinamĩrĩra na maroiga ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai. Nĩ wĩtĩkio mũnene wa ũthingu na ũtheru, nĩ wĩtĩkio mũnene igũrũ rĩa mũtharaba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twoiga wĩ mũtheru Ngai kĩgongona gĩtheru. Twakwĩnyihĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O harĩa mũndũ arĩ nĩ aturie maru. Nĩ twenyihĩrie ũthamaki waku, nĩ twenyihĩrie hinya waku, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24, ũkainamĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, igathathaia rĩtwa rĩaku. Marutaga thũmbĩ ciao magaciga magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera gũthera nĩwe. Ti-itherũ we nĩwe Ngai witũ, ti-itherũ we nĩwe gĩkeno gitũ, ti-itherũ we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũgitĩri witũ. Twoiga gũthera gũthera nĩwe, twambararia rĩtwa rĩaku. Gũthera gũthera nĩwe Ngai wa igũrũ, nĩwe twambararia na twatũgĩria. Eheria ũũru thĩiniĩ witũ, eheria ũhinga thĩiniĩ witũ, eheria rũmena na rũthũũro thĩiniĩ witũ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tweiga harĩwe twakũhoya, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Arĩa mangĩgariũrana na wĩra waku gariũrana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia mũno mwene riri, ndakwambararia mũno mwene thayũ. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ twakwĩnyihĩria. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie. Tũtiĩmaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ wa ũrĩa waririkanire Joshua, tũririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũririkane nĩ tondũ wa ũtheru waku, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũhoya na ndakwambararia, na ndoiga we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa athuri aya, nĩ tondũ wa atumia, nĩ tondũ wa anake, nĩ tondũ wa airĩtu, ona ciana cia ngenge. Othe ndamaiga moko-inĩ maku. Maririkane, maririkane Ngai, maririkane no matoranĩrie, maririkane we mũrĩithi ũrĩ rithi, mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩ we Ngai, tũgĩkwĩra nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũinamĩrĩire. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũcokagia mahoya ma andũ ake, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, Ngai ũtũgagĩria andũ arĩa ekwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Igua gũkaya na gũthaithana gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra.
wengai gayo taotago niwenje hobajile niwenje hobajile niwenje hobajile gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo netwa gutogelia netwa gutogelia netwa gutogelia gayo taotago netwa gutogelia netwa gutogelia netwa gutogelia gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago nema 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 wengai nema wengai nema wengai gayo taotago ambararia moko maku na iguru ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Ngai ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega mũrĩithi ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we Mwathani reke ndũkae kũirio ngoro nĩmo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndatheria moko mao na thakame theru ya gatũrũme moko maya matikũhunithia moko maya matikũhurunja moko maya matikũharagania moko maya nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho amen. Mona etena ke
ingĩ ndaima mwĩrĩ-inĩ hotanĩte ndamenya wega mbara cia mwĩrĩ na ndeto cia rĩu nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ Mwathani mathĩna mothe na mbara ciothe nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio ndũkanerigwo nawe rigwo hingo igai nĩũkarĩra mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki wethe kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ akĩrĩma wĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio rũgama wega kwa kanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũigũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cionokio magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru nĩrĩa kĩhota na ũhonokio nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki nao araika marigicĩire makĩhuraga mĩtũrirũ na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno
Nikujiuria uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witũ Ndiagoka na mũmenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ikaria ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo Nĩngama rũgendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre Kĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo
keirithia kuiguru umereria imonyite watho ciana cianyu nyamwene tondu kwina thina munene utomirerio ni ngoro huthu Saga gaturume umereria imonyite watho ciana cianyu nyamwene tondu kwina thina munene utomirerio ni ngoro huthu umereria imonyite watho ciana cianyu nyamwene tondu kwina thina munene utomirerio ni ngoro huthu Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa
Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno ni Mũrata wa Ngai TV. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime na Ngai amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe na Ngai amũririkane. Ila hwaĩ-inĩ ndinahota kũingĩra nĩ kũigua ndĩraiguire hurũke tondũ nĩndĩraingĩrĩte rũcinĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Jambo Radio, na wĩra ũyũ tondũ wa mbara cia rĩera-inĩ na kĩroho, mũndũ arĩkagia show akaigua nogete ũkarigagwo na nĩ ya ithaa rĩu kana ya mathaa merĩ. Rĩu nĩndĩraigua no kwenda gũkĩhurũka ndikae gũkĩingĩhia mĩnoga mũno ningĩ ũmũthĩ na ũmũthĩ hwaĩ-inĩ na rũciũ hwaĩ-inĩ. Thikũ iria Ngai atũhete nĩ njega, mahinda marĩa Ngai atũhete nĩ mega. Rĩngĩ na rĩngĩ ingĩremagwo nĩ kũingĩra hĩndĩ ya Jambo Radio rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, ndũganduagĩre ũndũ tondũ wĩra ũyũ no ũmwe. Ndĩna kanitha-inĩ, ndĩna gũkũ studio na no ndĩragĩtarajiwa maũndũ maingĩ, na tondũ no guoko kũmwe na ndĩrĩ o nyiki, nĩ mwĩkaga wega nĩ kũ understand na nĩ mwĩkaga wega nĩ gũtuĩka atirĩrĩri bũrũri ama, na rĩu anga ndĩmwĩtaga register. Nĩ ndĩrarorire ndĩrona nĩ ana maingĩrĩte kuma thaa 4 na ndĩrakiuga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũtuĩka gĩtugĩ nĩ ũkaigua nawe wĩ gĩtugĩ, gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri nĩ ũkaigua nawe wĩ mũtirĩrĩri bũrũri, gũtuĩka ithano rĩa Ngai nĩ ũkeigua onawe wĩ ithano rĩa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu, na ngakena nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ wega gũshare na kũigua mũndũ aiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩngenaga nĩ tondũ hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ mũingĩ na hinya ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩrĩte nĩ mũingĩ. No ariũ na arĩ ithe witũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia na ũngenagia waku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we rĩu ngũgũthoma na rĩtwa, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we wĩ hau, ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru we Mĩrĩeni, Lucy Kabugi, Nancy Kamau, Agnes Iburu, inyuothe mwĩ woro-inĩ, no wĩra wa tũhũ. Tondũ ndĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai ũmũthurĩte na akamwamũra, na itangĩnyitĩrĩra ngoro ĩno itangĩmenyitĩrĩra, nĩ wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ithuĩ tũrĩ arĩa mainĩirwo rwĩmbo nĩ mũini wa rwĩmbo atĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, gũkũ tũrogĩ tũingĩhĩte, ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, na kũngĩkagĩa mũndũ ũkamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo.
na nĩndaririkana Milka Magere wa Icari, ndiũĩ kana wanjĩrĩte mathiko ma your brother nĩ ũmũthĩ, na tũkoretwo tũnyitanĩte, no nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, nĩtũgũtũma mũndũ gwakĩa nĩngũtũmana, nĩũkũnyandĩkĩra hau ũnjĩre kana wanjĩrĩte nĩ ũmũthĩ kana nĩrĩ. Milka Magere nĩ ũmwe witũ na nĩatigĩtwo nĩ brother yake, na Ngai witũ akĩmũririkana na akĩmũhotanĩre, tondũ ngoro igĩtigana nĩ ikoragwo na thĩna waguo. Ũguo Milka wĩyũmĩrĩrie na no tũgũcarania. Nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha na gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona gĩaku, na ndũrĩ wandiganĩria, ndũrĩ wariganĩrwo nĩ niĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Kwanja wĩ mũceke mũno na wĩ mũirũ, na rĩu nyonaga nĩ werũhire, nĩ wethakarĩire mwarĩ wa ithe witũ, Ngai akũrathime. Ũguo nĩ tũkwaranĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgwĩka, tondũ kwĩ njetha-inĩ andũ me busy kũrĩa kũngĩ, no nĩ ngeragia mũno kũnyitĩrĩra andũ arĩa a online magĩa na bata, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ngoro-inĩ, ti gwĩtua ndĩtuaga. Gũtirĩ wandana wa mũgongo, mũndũ wothe agĩa na bata, nĩ agĩa na bata, na to bata wa mathiko, ona bata wa mohiki. Aya manjĩtagĩra nginya rũracio rwao na ngaiganĩra, ngera Ngai nĩ thengio. Ona ingĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ hoyagĩra ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩtagĩra nginya nyũmba cianyu ndĩcihingũre, ngari cianyu ndĩcihoere, Ngai amũrathime. Kũnjĩhokera wĩra ũcio tu na kuona nĩ njagĩrĩire gũkũnyitĩrĩra, ũkarora ũkona niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩnyitĩrĩra no Bishop ũrĩa mũnegeni ũgwĩtwo Gĩthiro wa Waithĩra. Ngai akũrathime. O ũguo nawe ũnjĩhokagĩra thigino yaku, mĩnoga yaku, ona niĩ no ngwĩhokere ũtungata ũyũ tondũ nĩ wa Ngai. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, atĩ ona ingĩgeria gũkũiguĩra ũiru ndingĩhota, tondũ niĩ ti niĩ ngũthurĩte. Ũira wa ma ũthurĩtwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ hau. Maũndũ marĩa ũiguĩte na maũndũ marĩa wonete, korwo ti gũthurwo nĩ Jehova, hau ndũngĩikara. Mbara iria wonete igĩtũtungĩria na iria irũĩtwo na iria ihĩtũkĩte, korwo ti kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai, hau ndũngĩikara. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa last Thursday. Niĩ ndirikanagia maũndũ. Ndũgakĩmake mwarĩ wa ithe witũ, tũrĩ hamwe nĩ tũkwaria nĩ ngũkũhũrĩra thimũ. Kwani leo ni Thursday? Nĩ tũgũkĩaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ingĩgeria gũkũiguĩrĩra ruo, no wĩra wa tũhũ. Tondũ we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai. We nĩwe wĩtĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ hekũgĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩmenyithagia mabataro ta maya, nĩgetha akabuatĩrĩra andũ arĩa marĩ online. Ngai nĩ egũtũhe mũndũ ũmwe, tondũ ndĩ nyiki ndihotaga. Hakwa na mũndũ ũmwe na ndakagarũrũke andũ ta ũrĩa watũgarũrũkire wa 44 agĩthondeka kanitha wa online-inĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na akĩgarũra andũ meciria, no kĩrĩa ũhandĩte no ũkũgetha, ndũkamake. Tondũ gũtirĩ mũciĩ ũtekũgĩa na gĩkeno, to nginya ũru. Airĩtu aitũ no maragũrwo, anake aitũ no maragũrana, no mũregũra, no mũragũrwo. Hakagĩa na mũndũ ũmwe ũrĩa tũrĩ contactaga, nĩgetha aka-insist mwena-inĩ ũrĩa ndĩ. Na ti kũ-insist tondũ ndiraigua andũ aitũ. Okorwo gwĩ gĩtĩ kĩhiũ nĩ gĩkĩ njikaragĩra. Gĩkĩ
rimwe giko kihehete gikihiu ni kihehu no ni kihiu gikigete wagari gwitira ni umukaigwa mugongo ni kihehu no ni kihiu no Ngai agatuteithia uguo ni tukunyitanira na muigwe muiganire ni tondu wa Mwathani na ni Ngai ni gukindeithia ndirakwira atiriri menya hau uri wihokeirwo ho ni Ngai menya hau uri wihokeirwo ho ni Mwathani hau uri nieti ni kwihokeire tareke ngwire kwi muthenya ndahoyaga na maritwa manyu na ndarĩtie ũhoro ũcio nginya maritwa ma andũ arĩa mataingĩraga online no nĩ aitũ Ngai akanjĩra ona ũyũ no witũ ona ũyũ no witũ ngĩmaka ona ũyũ nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte tondũ no nĩ kũrĩa ngĩmaga kũingĩra nĩ kwĩhitha matikonwo arĩa matarĩ no hinga Ngai akanjĩra nyitĩrĩra ũyũ ona ũyũ no witũ na arĩa maingĩraga nĩ anyinyi mũno iterirwo nĩ itũ ngĩona nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwamũrĩte tici nĩ ndungata ciakwa no inyuĩ ndiũĩ mũĩ mũrĩa niĩ ndiũĩ mwĩciragia mwĩa andũ a Ngai ndiũĩ mwĩciragia mwĩa wĩra-inĩ ũyũ na ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ sijui ndiũĩ wĩheaga grade ĩrĩkũ ndiũĩ ngwĩre grade ũrĩa ũrĩheaga thĩinĩ wa kambuni nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo JD job description na o mũndũ arĩ o department ĩrĩa agĩkoragwo ahetwo na andũ aingĩ arĩ ogĩ matithutũkanagia JD nĩ ũkoraga wĩra ũhĩtanĩte haha noguo nĩguo twatũrĩte kũrĩa twandĩkĩtwo atĩ no ngĩkora wĩra wa mũndũ ũkĩhĩa nĩ ũkũũmenyerera na ũtina ngoro theru tondũ tiguo wĩra waku nĩgetha ũkĩũrio kana akĩbutwo wĩra wĩra-inĩ ũyũ wa ũtungata inyuothe mwĩna taitũ ĩmwe mwĩna taitũ ĩmwe taitũ ya ithano rĩa Jehova na atĩrĩrĩri bũrũri na Ngai nĩ anjokereirie ũndũ maita merĩ atĩ ti kwĩyugithia ũndũ ũcio wĩho andũ a Ngai kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu megũtwarwo rebo igũrũ mũno ũtungata-inĩ na arĩa mwambĩrĩirie kũhunjia online mũgĩtiga ingĩriai mahoya online ingĩriai mahoya online na mũnyitanĩrĩre na tũnyitanĩrĩre nĩ kũrĩ andũ mahetwo power inyuĩ thĩinĩ wanyu no ndiumũkanĩte ndũkae kwĩira na ndũkae kũnoga na ndũkae kwĩhũthia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũguo ũreyona tiguo ndĩrakuona ona tiga wĩyũĩ rĩtwa rĩaku no ngũhe rĩtwa rĩngĩ niĩ no ngũbatithie Bwana asifiwe sana
Ngai witũ ti Ngai wa kĩũnũhu, ariũ na ithe witũ, na ti Ngai wa macindano. Na ndakwĩra no ngũbatithie, na ndũkanyite ũbatithio wa maĩ, nyita ũbatithio wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. No ngũbatithie ngwĩte rĩtwa, na rĩtwa rĩu ti niĩ ngũhete na ti ndĩrarĩheana. Ũguo nĩkĩo ndakwĩra na ingĩigua ũiru ngũnũhe na njage gũkwĩra ũguo ndĩrakwĩra already wĩ mũrathime, na no ndĩiguithanĩrie nawe. Haiya, o nawe no wĩiguithanĩrie nani. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia. He kiugo kiugaga tũtuĩke agai hamwe na Kristo. Wĩ mũgai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti shares ũgaĩte. Gũtirĩ dividend ũngĩona. Dividend nĩ muoyo wa tene na tene. Kĩrĩa ũkuona kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ariũ na ithe witũ, nĩ ũtugi na ũtungata wa Ngai. Nĩ nyonete comment nyingĩ mũno cia Arioku mũthenya wa ira, kũrĩ andũ aingĩ mũno kuma bũrũri wa USA, wa Spain, wa Australia. Bwana asifiwe sana. Gũkũ Kenya, ira ndĩronire message nyingĩ mũno cia Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakora atĩrĩrĩ, andũ nĩ mataũkwo nĩ wĩra wa Arioku. Na ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ madamu ũmwe wĩ kũrĩa, nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũkoragwo wĩtagwo Diana kana Kogi State, nĩ ũkũnjĩra kũrĩa ũkoragwo. Aranjĩra atĩrĩrĩ atĩ ngwatanĩro ya Danieli na Arioku yambĩrĩirie o harĩa harĩ kũrĩanĩra irio cia mũgũnda. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Arioku nĩ buildĩte trust harĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũguo nĩguo ndĩratarĩirio ndĩrerwo, na ndĩrona nĩ revelation ya igũrũ mũno kuma kũrĩ Mama Kim from America. Ngai akũrathime. Ndona nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene, nĩ ngwatanĩro njega yambĩrĩirie tene. Ndĩragĩa na revelation ya atĩrĩrĩ, ũguo mũndũ ũgwĩtwo Danieli nĩ acimbĩte gĩtira kĩa meciria mathũku kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Arioku. Danieli nĩ arutĩire meciria ma mũndũ ũgwĩtwo Arioku wĩra, tondũ maũndũ marĩa mothe amwĩrĩire nĩ mahingire. Ona ndireciirĩtie ũguo. Na ikio ndĩrakwĩrire atĩ no nyende kũmenya we ũrataũkwo Arioku atĩa, no ngĩhota kũnyitithania. Na ndĩrakũrire ona Waithĩra, Wanjirũ wa Njahi na andũ angĩ aingĩ mũno, na Nancy na arĩa angĩ matũmĩte message deep mũno. Bwana asifiwe sana, ya revelation ya Arioku. Hau niho menyaga atĩrĩrĩ, kĩrathi gĩaku kĩhana atĩa. Nĩ mwĩkĩre gĩtũmaga njage gũkua ngoro? Nĩ mũrĩ mweciria to mũtingĩũragaga ngoro gĩthomo-inĩ gĩkĩ na ũrutani-inĩ ũyũ? No tuoneke tarĩ ũrimũ, no ti ũrimũ. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa we. Mũtikamake nĩ maĩ marĩa tũraikĩrio ma sewage, ti ithuĩ mbere kũhakwo ndoro. O Elijah, mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ngwendaga kuga Elijah akĩrare mũtondo-inĩ,
na nje ni mũngĩathekerera mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩrare mũtondo-inĩ githiki macio to mai magĩko ahakirwo githi ndararaga ohithanĩtio na ndungu githi ti Ngai wa mahonokagia tiga kũmaka nĩ thĩinĩ ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo tiga kũmaka nĩ kũnyararwo kũrĩa ũnyararĩtwo thĩinĩ wa family tiga kũmaka nĩ gĩcambio kĩrĩa ũcambĩtio we na mũthuri waku na mũtumia waku tiga kũmaka nĩwe Ngai arenda ũtuĩke Arioko wa ihinda rĩrĩ mũratũmire hingũre meciria na njĩra njarie mũno ũndũ itarahingũrĩte tondũ mwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũtuĩka mũrutani mwega onawe thikĩrĩria nĩ thikagĩrĩria maandĩko marĩa mũheaga nĩ thikagĩrĩria audio iria mũndũ magĩra na maũira marĩa mũndutagĩra ti atĩ ndithikagĩrĩria no ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga ũira harĩ ũndũ ũmwe wĩkaga ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa ũira ũmenyithagia ndĩrĩ o wĩra-inĩ na ngamenya roho wothe wa ndamathia nĩ mũhote ino ndĩrarutĩirwo ũira nĩ andũ ana maũira makĩrie kũhanana no ũmwe tu no ũrarĩ tofauti na ti makirie nĩ mahanaine Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũira ũmwe wa mbere mwanake ũmwe ararutĩire ũira mena baba wao na mamu wao agĩcokio thukuru na aranjĩra dadi ndagũthikagĩrĩria anasemaga ati uko serious sana lakini mimi na mam nitagũthikagĩrĩria haya ati nĩgetha dadi ambĩrĩrie gũthikĩrĩria rĩ mathira gũcokia mwanake thukuru athomaga na gũkũ Eldoret University wa Rajirire itagwo atĩa nĩ nyingĩ atĩ makiuga atĩrĩrĩ maingĩre betũrũ-inĩ maingĩre hau betũrũ-inĩ manyue gacai na meteithie baba haraigire ngari rĩ magĩkorwo nĩ moi mothe na makĩingĩra washroom no thutha wa second ta 45 ngari ĩyo nĩ yagũthĩtwo nĩ turera na ĩgaikio na kũu ĩkaharagania mwanake ũcio arathekagia tondũ no mwanake mũnyinyi ati unajua sasa pasi tulikuwa tunaokota chapati huko tondũ o matiakĩgũthirwo nĩ mapaki ngari nĩ maingĩra washroom na atĩ nĩ twahoete rũcinĩ rũu nao no ndiakĩmenyire tondũ tukĩrĩ mĩtambo-inĩ wakaingia washroom na hao akimana mwĩke haraka mũngore hanyue cai oragia atĩrĩ ngari ĩyo yagũthwo nĩ yao hawajui terera ilitoka wapi hawakuwa ndani limwana kesho yalilagio ni safasi no igwa sasa unajua mimi nilikuwa naokotelea tuchapati twangu huko ciana ici nacio no njega Ngai acirathime amen marorire ngari yao makĩaga gwĩtĩkia na matiarĩ thĩinĩ Ngai arekete andũ acio marũgame nĩkĩ betũrũ-inĩ nĩ mũĩ ihoya rĩrĩa tũhoyaga Ngai atũtigithũkanie na mĩtino ya barabara Ngai nĩ aiguaga nĩ mũĩ mahoya marĩa tũhoyaga Ngai atũtũmĩre araika me mĩtũkĩ Ngai nĩ aiguaga araika gũkũhonokia narua
na makoragwo magwetereire haria ũru werekeire, makoragwo magwetereire araika cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndagĩka nyinyi mũno mawĩra mangĩ njiguaga andũ makĩruta nĩ matũmaga menye ti therũ nĩ ũtungata Ngai atũhete, ti therũ nĩ ũtugi wa Ngai. Na reke ndĩmwĩre Ngai witũ nĩ atũgitagĩra, Ngai witũ nĩ atũhithaga, na nĩ mũgwĩtĩkania naniĩ. Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũira ũngĩ ndĩraheirwo ũrangenia ũraringanire na wĩra wekĩkire haha Thome hĩndĩ twaikaraga Thome. Rũthingo slab ya igũrũ ĩkĩmomoka, tũikarĩte thĩ na kana getagwo Karicho ka Pastor Monica, ge kanini mũno, ge ka mĩeri, rũthingo rũkĩmomoka kuma igũrũ, tũtiũĩ kana ke haha rwagũire haha ũguo. Acio nao slab iramomokire me thĩinĩ wa nyũmba, na gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe maraĩkire, ona matina ona mahunyũka na rũkũngũ rwaingĩra matũ na maniũrũ na magego, gũtirĩ mũndũ ũratihirio, bamĩrĩ ng'ima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũkũhonokio na mũhonoketio thĩinĩ wamo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ndagĩka icio woyaga igĩrĩ cia gũka tũthome kiugo kĩa Ngai nĩ ũgitĩri mũnene mũno na nĩ ũhotani mũnene mũno wa Ngai, tondũ tũratĩithia Ngai na tũtikagwo tondũ tũrĩ ega, tũtikagwo ũguo tondũ wa gũthinga ithuĩ. Niĩ ingiuga ndirĩ mwĩhia nĩ kwĩhenia ingĩhenia, ingiuga ndĩ mwega nĩ kwĩhenia ingĩhenia. Ona Jesũ ũrĩa njaragia ũhoro wake oigire ti mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ. Kiugo gĩkĩ wonaga tũgĩthoma gĩkĩ nĩ gĩkũgitagĩra, nĩ gĩkũmenyagĩrĩra na gĩtwaranaga nawe ona nginya rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũgakue ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku nĩ atũmĩte andũ marie mũno na moige mũno, na ataũkĩke wega mũno. No niĩ harĩa hathekagia nĩ haha hanyũkirie Danieli kwĩ mũthamaki. Ũndũ ũcio ndĩwonaga life na hanyũkia thia geke wega. Mũhanyũkania nĩwe wĩna authority ya kuma kũrĩ mũthamaki Nebukadnezaru. No ndaramisius wabici, ndarahũthĩra wabici ũru, arahũthĩra wabici wega. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno arĩ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtwaranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndagĩcoka thutha mũno, tareke hanini tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41, na ibuku rĩrĩ kĩambĩrĩria 41 rĩ, tateithio nĩ Ngai ũrĩthome kuma verse 1 nene nginya chapter 57 ũrekie kũrĩthoma rĩothe kĩambĩrĩria 41, tondũ niĩ ndiĩhota kwamba kũrĩthoma rĩothe rĩ, wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa iroto na cioneki. Gũtirĩ kĩoneki na kĩroto gĩtangĩgũtwara kũraihu. Ingĩenda wambe ũtaũkwo nĩ hinya wa kĩroto, na nĩtũkwaria hinya wa kĩroto na ũhoro wa cioneki iria mũndũ arotaga arĩ ũrĩrĩ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Ayubu 33 nĩ kwanjĩrĩria verse 14. No nĩ kwenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 nĩgetha ũhote ku understand. Maandĩko matheru maroiga atĩrĩrĩ ma Ngai, nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, nĩ kĩroto ndotete. Tarora mũthamaki ũyũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Jusufu. Ũcoke ũrore thutha wa Jusufu gũtaũra kĩroto gĩkĩ kĩa mũthamaki gwĩtwo Firaũni, level ĩrĩa akinyirio nĩ ũhoro wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩ, ugai ameni, nĩ kĩroto ndotete na gũtirĩ mũndũ ũhotete gũgĩtaũra. Gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa gũtaũra iroto tiga ũũgĩ wa Ngai, tiga ũmenyo wa Ngai arĩ na ithe witũ. Mũthamaki ararutĩra mũndũ gwĩtwo Jusufu ũira, akĩmwĩra nayo ngumo yaku nĩ nginyĩire, ngerwo atĩ ũngĩigua kĩroto wahota gũgĩtaũra. Ũyũ nĩ kũigua, tondũ nake mũthamaki Firaũni nĩoiga nĩ arotete kĩroto na oiga ũrĩa arotete. Na Jusufu nĩerwo ũngĩigua kĩroto na matũ maku, ũtarĩrio kĩroto, no ũhote gũgĩtaũra. Mũndũ ũyũ wa Ngai akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa kĩroto. Danieli akinyire level ĩrĩkũ? Nĩ tondũ wa gũtaũra kĩroto kĩa mũthamaki Nebukadnezaru. Tareke tũcoke na thutha hanini thĩinĩ ya 14, thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 41:14. Bwana asifiwe sana. Tusoke na thutha hanini. Nake Firaũni agĩkĩrekania, agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua. Ũguo hena ihenya through kĩroto, nĩ kũrĩ maũndũ marahekanwo namo, gũtikae kũhĩtana. Aya nao nĩ andũ magĩrire mũndũ gwĩtwo Jusufu makĩmũgĩra na ihenya narua. Jusufu, ruta kũngũrũ rĩ nĩ nguo iria ciĩkagĩrwo cia njera, yona cia stripes thaka mũno cia blue na white. Ruta kũngũrũ narua, ona ndiũĩ kana thira nacio. Ũguo hena ihenya ũtaũri-inĩ wa kĩroto arĩ na ithe witũ. Hena ihenya ũũgĩ-inĩ wa kĩroto na ũtaũku-inĩ na ũmenyo-inĩ ũrĩa Ngai aheanaga. Hena ihenya. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Nake Firaũni agĩkĩrekania, agĩtithia Jusufu, nao andũ makĩmũgĩra narua, mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ, ugai ameni. Nake Jusufu agĩkĩenja, tondũ njera rĩ gũtikĩenjagwo hihi, akĩenja rasta
macuĩrĩ mena gĩko matarĩ mathambie ndukanaire andũ makona macuĩrĩ manene marasta tene mwatũire mugaga nĩ mĩkora no niĩ nĩ ndoĩ ti mĩkora rasta tayo na ndimũri wakwa nĩ akĩrĩ rasta rĩu no mwana wa bishop mwathani arogocwo rĩu arĩgĩkwo atĩ na nĩ ĩnji yake na hau agerete noho ndagerete ona nĩ ndarerete tũnini na tũkagwa haha ngĩrwo tũtingĩhunjia hĩndĩ ĩyo korwo nĩ ta rĩu ndingĩcienja andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No rĩu ĩtuĩhĩthia gĩkĩhĩtũkĩte Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo ĩrĩa ehumbĩte kũngũrũ akĩmĩruta nguo ya njera akĩmĩruta nĩ tũkũruta nguo iria twĩ nacio cia cioho tutatoa hizo manguo kũngũrũ icio nĩ tũgũciruta. Ũyũ nĩ nguo ehumbĩte ya njera ũyũ nake nĩ kũigĩrwo irio metha-inĩ ya mũthamaki akoigaca. Jusufu akĩmenya ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na rasta ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na njuĩrĩ cagi ndingĩthiĩ harĩ mũthamaki na mohawk no na mohawk ũrĩa andũ menjaga nĩ ndamũthomeire ngĩmwĩra nĩ maandĩko nĩ science cia ngoma Ngai ndĩmwĩre atĩ ũrenjwo mohawk haha ũguo na akĩrĩ ũguo itikoragwo ci cia Ngai nĩ maandĩko meho na nĩ ndĩmũthomeire maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ atĩ nake Firaũni agĩkĩrekania agĩtithia Jusufu nao andũ makĩmũgĩra narua mamũrutĩte kũu korokoro-inĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ũũgĩ wa Ngai ũramũkora harĩa rĩ ũramũkora korokoro-inĩ nake Jusufu agĩkĩenja akĩruta nguo iria ehumbĩte mũno na mwarĩ wa ithe witũ agĩkĩra nguo ĩngĩ njega ya gwĩtĩkĩrĩka kũingĩra State House agĩthiĩ agĩtonya he Firaũni. Haleluya. Teke tũcoke thutha hanini raini ya 13 nĩgetha tũroge tũke raini ya 16. Mwathani arogocwo mũno na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ o ta ũrĩa atũtaũrĩire iroto citũ ũguo noguo gwakinyire nĩ ũndũ niĩ nĩ ndacokirio wĩra-inĩ wakwa. Aya nĩ andũ arĩa ataũrĩire kĩroto ũguo mena confidence atĩrĩrĩ o ũrĩa gũthiĩ gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto noguo gũgũkinya na noguo gũkwĩrwo. Nake ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ ataũrĩire andũ erĩ na tũtigataũrĩrwo cia gũkua Mwathani cia gũcurio mũtĩ igũrũ. Ũyũ agĩkania kĩrwo coka wĩra-inĩ waku mũndũ nĩ abutagwo na agacokio wĩra na ndũgacoke kũrĩa mũgate wa mũthamaki ndũgacoke kwĩrwo ruga cabaci 10 ũkaruga cabaci 18 ũkarĩa 4 na ũgakuĩra ciana 4. Bwana asifiwe sana. Tũreke tũruge tũke raini ya 16 na ndakwĩra nĩgetha ũtaũkwo nĩ ũhoro wa kĩroto gĩkĩ wega rĩ ta thoma kĩambĩrĩria 41 yothe ũrĩkie kinyĩte 55. Mũndũ ũyũ agĩcurio mũtĩ igũrũ tondũ nĩ ataũrĩrwo kĩroto kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Ũũgĩ ũyũ wa Jusufu wa gũtaũra iroto ahetwo nĩ Ngai. Ariũ na arĩ ithe ahetwo nĩ Ngai na ahereirwo korokoro-inĩ. Korokoro-inĩ njuĩrĩ yarĩ na gĩko na Ngai ndagire kũmwarĩria akĩyenja na nyona tameyenjaga na kanyũi kana na banga agĩcoka akĩruta kũngũrũ akĩruta nguo icio cia njera agĩcokia tũkuo twake agĩthiĩ harĩ mũthamaki Firaũni. Na andũ aya mararuta ũira andũ erĩ marutaga wĩra kambuni-inĩ ĩmwe. Ũmwe akĩrwo nĩ egũcokio wĩra. Bwana asifiwe sana. Na atige mĩtugo mĩũru ya kũrĩagĩra cabaci ciĩna riko na atige mĩtugo mĩũru ya kũgaya cukari akainũkia na atige mĩtugo mĩũru ya gũtahia maguta tegũthũkĩte mũno mbarathi ndĩohagwo kanua ĩkĩgetha ngano ũgakĩiya maguta ma mũnene waku. Icio nĩ indo imwe iria itũmaga Ngai anyarare aruti a wĩra. Mũruti wa wĩra nĩ anyararagwo
nĩ tondũ wa kũiya kĩndũ gĩtarĩ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 16. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Haleluya. Mũtiuge ameni nene. Na gĩkĩ gĩkorwo gĩ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Sara nĩ ũgwĩkĩra kiugo gĩkĩ nĩ ũkũ highlight. Anto gũkĩingĩria kũu mitandao-inĩ. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ. Ũtungata ũrĩa tũratungata ndumĩte kũrĩ ithuĩ. Ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo nake mũthamaki ũrĩ arĩ ona maũndũ ma mbũkĩrĩra. Na nĩkĩo ndakwĩrire korwo no ũririkane ibuku rĩrĩa Danieli rĩirwo tũrĩ gũtũcokia nginya kĩambĩrĩria, nĩ gũtũcokia kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, nĩ gũtũtwara kĩrĩkanĩro kĩerũ, na ngĩkwĩra maũndũ macio mothe Ngai nĩ amekĩrĩte mũtwe-inĩ ũyũ na ngoro-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtira strain whether kĩndũ gĩgwĩtwo reference. Bwana asifiwe sana. Ati Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Ũguo na mũthamaki ũyũ arĩ na roho wa mbũkĩrĩra. Roho wa mbũkĩrĩra nĩ ũkinyagĩrĩra thamaki. Wakinyĩire mũthamaki Firaũni, no gĩkinyĩre mũthamaki Nebukadnezar. Ithuĩ nake mũrũ ithe witũ Jusufu. Njĩragia atĩrĩrĩ, Jusufu no ũyũ tũraria ũhoro wake. Arĩ mũriũ wao. Jusufu arĩ mũriũ wao. Jusufu agĩcokeria Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ũhoro ũcio ndumaga harĩ niĩ mwene. Ngai nĩwe ũgũcokeria Firaũni ũhoro wa gũtũma agĩe na ũhoreri. Taringithania kiugo gĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Rĩrĩa arĩ oku mũthamaki arĩ kwaria maũndũ ma mbũkĩrĩra, maũndũ matarĩ na mũtwe. Haha Danieli nake agĩthiĩ agĩteng'era, agĩthiĩ agĩetha Shadraka, Meshaki na Abednego, magĩcokanĩrĩra nĩ tondũ wa kũhoya Ngai. Ngai onanie ũrĩa kũrotetwo no taũri wa kĩroto kĩu. No Firaũni nĩ agera Jusufu atĩ ũngĩigua ũrĩa mũndũ arotete nĩ ũtaũraga kĩroto. Ũgĩ ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte. Ũmenyo ũyũ nĩ ũkĩrũkanĩte. No nĩ wa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra nĩ tũgũcoka nginya na gũkũ kĩambĩrĩria. Harĩ mũndũ anjũririe atĩrĩrĩ, Danieli rĩ na kĩambĩrĩria rokĩra kũ? Nikĩo ndakwĩrwo ũthiĩ ũthome kĩambĩrĩria 41 yothe. Nĩ ndona nĩ twacokerio wega. Nĩ Gladwell, Jacobson, nake Jock Rahab nĩoiga nĩ Jacob and Rachel. Haya. He handũ ndĩrenda tũkinye, na nĩho ndĩrenda tũkinyanie ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo ngwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro. Jacob and Rachel nĩo maciarĩte Jusufu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Marĩ ariũ ao, marĩ ariũ a Isaka. Bwana asifiwe sana. Na marĩ ariũ a Isaka rĩ, Isaka arĩ mũriũ wao. Githĩ ndũkĩũĩ? Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Danieli rĩ, kũratuĩka arindũrirwo mũhĩrĩga-inĩ wao wa Juda. Juda ciarĩtwo no nĩ Jakubu, nĩ Jacob na Rachel. Rũrũ nĩ rũciaro rwa andũ a Ngai. Rũrũ nĩ rũruka rwa Kĩhiburu rũrĩa rũtathiragwo nĩ mũng'ong'otũ. Na ndiũĩ ũcio nĩ mũtũ no Hira Mũgathondu nĩ ekũnjĩra. Hira Mũgathondu tanjĩra mũng'ong'otũ nĩ mũtũ. Bwana asifiwe sana. Mwena Mwanya wa Njeri na Robert.
inyuĩ athuri a kanitha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikĩo ndakwĩrire nĩ tũkwenjera. Ũndũ ũyũ wĩna Danieli nĩ wa gwĩtua, nĩ wa kĩhumo kĩa andũ ao. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko moigaga Danieli nĩ wa mũhĩrĩga wa Juda, nake Juda arĩ mũriũ wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu. Jakubu akĩrathimĩra a Juda na akĩmwĩta kĩana kĩa mũrũthi, na akĩmwĩra nĩ harĩ we ũhoti ũriumaga, nĩ harĩ we mũhonokia koima. Kiugo mũhonokia nĩ harĩ we ũkoima. Rekei ndĩmwĩre, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda nĩ ngũgũtarĩra na nĩ ngũkwĩra andũ aigana mahonoketie Isiraeli a mũhĩrĩga wa Juda. Thoma kĩrĩkanĩro wega. Andũ magwetetwo nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ a mũhĩrĩga wa Juda. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kĩrathimo kĩa Jakubu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mwene ũhoti. Ũguo rĩ, kĩroto gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni ataũrirwo nĩ Jusufu, kiugo kĩa Ngai kĩroiga ahorere. Ũguo andũ nĩ magũrũkario nĩ iroto. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai nĩ arĩ ũhoti. Mũhĩrĩga-inĩ ĩno ya 12 ya Isiraeli rĩ, nĩ tũkũrora mũhĩrĩga ũrĩa wendetwo na mũhĩrĩga ũrĩa ũtendetwo. Ciana cia Lea na ciana cia Rachel nĩ tũkũrora. Tareke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũnguhĩ o ũguo tuĩ, tondũ kĩrĩ o baba wanyu we. Nĩ tũkũrora ciana cia rĩrĩ cia mũtumia ũrĩa bangĩte ũciari na ũtabangĩte ũciari, cia mũtumia wendetwo na mũtumia ũtendetwo. Mbegũ icio nĩ ihananaga. Nĩ ũrĩ wamenya, ndimenya nĩ atĩa hathiaga mũthuri angĩkorwo na atumia erĩ rĩ, ũrĩa maandĩko makiuga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani rĩ 21:15 rĩ, atĩ mũndũ angĩkorwo na atumia erĩ, ũmwe mwende na ũmwe mũthũre, ũcio woka wa thutha ithenya-inĩ rĩa ũcio mũthũre, kiugo kĩa Ngai kiugaga ũngĩkagĩa na ciana ndũkanatue nĩcio cia marigithathi iria wakora mũciĩ ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Okay, nature. Twarie kĩ nature. Kwanyu nĩ njũĩ we are all polygamous. Na twĩtĩkĩre ũguo. No nĩ ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, kwa mami wanyu mũnyinyi rĩ, nĩkuo baba wanyu ainũkagia nyama. Nĩkuo baba wanyu ainũkagia tũtunda ta tũtũ Jakubu henagĩrĩrio natuo nĩ ahiki ake. Na ũgakora kũinũkagio nyama rĩ, nĩ kwa bacire. Ndiũĩ nĩkĩ gũthiaga, ũgakora nĩ kwa bacire kana nĩguo kĩrire. Ũgakoraga inyuĩ mũtonaga kanyama rĩ, rĩu thikũ ici mũgate sasa mama mkubwa alikuwa anafikiria ati sisi ni nyenje, si unaona Mungu ametuinua. Okay, nĩ gũthianga ũguo. Jika nĩ mwĩharĩirie tũmenya nĩkĩ gĩtũmi. He mũndũ ndĩreririe atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ aingatanaga. Hena tungatĩri ndĩreririe ũguo ira, Ngai witũ nĩ aingatanaga. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na Ngai arotũhe ũmenyo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17, nĩ twathoma 16. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 kĩambĩrĩria 41 verse ya 17.
Firauni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa rĩ, nĩ kũrũgama ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Arabu mũthamaki kũrathiĩ atĩa? Na atĩrĩrĩ, rũĩ-inĩ rũu haroima ng'ombe 7 kuo thĩinĩ, noru na njega mũno, nacio iraitĩka kũrĩa nyeki ya rũĩ-inĩ. Ugai ameni. Iki nĩ kĩroto, rĩu nĩ gũtarĩria aratarĩria Jusufu. No ũririkane Danieli ndaratarĩrio. Nebukadnezaru nake nĩ mũgeria. Ũcio mũthamaki nĩ tũkũrorana nake. Na thutha wa icio haroimĩra ng'ombe ingĩ 7 hinyaru. Ici nĩcio mugaga hĩnju. Ng'ombe 7 hinyaru. Itarĩ njega ona hanini. Na ndirĩ ndona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri wothe. Haleluya. Ugo ng'ombe ciakuo ciarĩ njega, ciahanaga ng'ombe cia Bashani, mĩgoma ya Bashani, ndũrũme cia Mesopotamia, kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu atũraga. O kũndũ nĩ gwathĩrĩirio mahiũ ma mũthemba mũna. Tarĩu nĩ tuonaga ng'ombe cia hĩa iria nene cikoragwo haha Uganda. Ng'ombe cia hĩa nene, hĩa thaka. Bwana asifiwe sana. Ukamenya ng'ombe ĩyo ya rũhĩa rũu yonekaga kũ? Ruhana rwa mbogo. Tarora mbogo wone ũrĩa rũhĩa rũthaka rũikũnjĩte kaũndũ haha ũguo, wacoka rũkoimĩra. Ngai nĩ ombĩte indo ciake. Haleluya. Haya, nĩ arakiuga atĩrĩrĩ, Daniel ndarĩ ona ingĩ tacio njũru ũguo bũrũri wa Misiri. Ũguo twarĩ tũgombe tũcong'i. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ Jusufu ũratarĩrio. Na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Neno nĩ reference ĩmwe. Haya. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju mũno itarĩ njega irarĩa ng'ombe icio 7 noru cia mbere. Kĩroto gĩkĩ ndwagĩkĩririkana. Na ciarĩkia gũcirĩa rĩ, gũtingĩmenyeka atĩ nĩ icirĩte, no ikonagwo irĩ njũru o ta ũrĩa iratariĩ mbere. Ndĩragĩũkĩra toro. Ng'ombe ici 7 hĩnju cirarĩa ng'ombe iria ciĩna hinya, igacoka ũrĩa ciuma. Nĩ ũrona andũ arĩa metagwo gatanga noru. Gũcio nĩ tũgombe rĩtwa rĩu rĩimire haha. Tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa cabaci 7 na thani 2 cia minji na avocado 2. Maikaraga ũguo, andũ ngiuga nĩ marĩte kĩndũ. No ahĩnju. Tarĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ngwĩre lifestyle yakwa ya thĩinĩ hanini. Niĩ ingĩrĩa ciumia 2 kĩrũmanĩrĩrio. Thiĩ wega rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, mũtingĩmenya andũ a Ngai. Niĩ ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ makima, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ macabaci, ndĩrĩ andũ arĩa manenehagio nĩ nyama, ndĩrĩ andũ arĩa mathakaragio. Nĩ ndaririkana ndĩ wa mũthemba wa Danieli gũthakario nĩ irio iria ciagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ ona mangĩrĩa ona wĩiguaga mũkĩrumwo. Ũyũ ona angĩikio maguta-inĩ rĩ, na ng'ombe iria cia kũrĩa kwa Firauni, ona ciarĩ iria noru rĩ, citiacenjirie. Bwana asifiwe sana. Ĩno tũthiĩte, no tũrathoma kana nĩ tũcokire. Na rũgano rũrũ rwa Danieli handũ rũgũkinya rũgĩe camaĩ. Haya. Na nĩho tũrorete. Kwanja wona twaingĩra reference iria Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie. Ingĩona tũtareciria ũhoro wacio, no Roho nĩ tondũ wa gũtwenda nĩ atũgĩrĩire ũguũrio ngoro-inĩ ya Ngai. Haleluya. He handũ rĩgũkinywo na ndageria kũrĩtigithĩria Ngai guaca. Na nĩho rĩrorete na nĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Naguo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Na wĩtĩkagĩre gũcea kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana mwamenya kĩndũ kĩa rĩrĩ, nĩ harĩ
icio ciĩtagwo atĩa? Icio ciĩtagwo cia hybrid, indo cia mũciarithanio. Nĩ kũrĩ indo cia mũciarithanio, ũgakoraga icungwa na rĩa ciarithanio na ibabaĩ, na rĩa ciarithanio na kĩndũ kĩna. Nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Lea, nĩ tũkũrora mũciarithanio wa Jakubu na Rachel. Ngai witũ ndakĩmũrathime na Ngai witũ ndakĩmũhotanĩre mũno, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tũkũmenya mũciarithanio ũyũ rĩ ũrutĩte itunda rĩhana atĩa. Mũndũ ũtarĩ maitho rĩ, mũndũ wĩna maitho maciri na nĩ arahota gũciara rĩ, araciara kĩ? Ugai ameni. Mũndũ wĩna maitho mega, mũndũ mũthaka rĩ, mũndũ wa kwendeka rĩ, mũndũ ũraikara agĩcũnaga iromo nĩ ũrĩa athakarĩte rĩ. Haleluya. Mũndũ ũraikara akĩinagia njuĩrĩ ũguo nĩ ũrĩa ĩ nene rĩ, aciara kĩ? Macio mothe ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũkũmenya tiga gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, ũgĩthomithio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Roho wa Ngai andeithia rũciũ no tuone ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Tũgathoma ibuku rĩa Thaburi, reference Ngai etĩkĩria. Na ũthiĩte ibuku rĩa Thaburi, ũthiĩte tondũ wambĩrĩirie 104, 105, 106. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. No mũthĩ mũngĩhota kũhotha mũtihothe andũ a Ngai. Wĩra ũyũ nĩ mũĩ wĩna mwene na nĩ inyuĩ mũkũũruta. Nĩ inyuĩ mũkũũruta na indo cianyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ ũũgĩ waku na ũmenyo waku na ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ Ngai. Honokia no honokie kĩgongona gĩkĩ. Njiguĩrĩra tha Ngai, iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani. Tũkũruta wĩra ũyũ na indo iria tũhete na kiugo gĩaku. Tũkũruta wĩra ũyũ nawe tondũ tũtiganĩria, na nĩ wegaine na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgũkĩririkanio ũhoro wa mweri 3 wa 10 tũgĩe na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ, na nĩ tũkũgĩa na thutha ũcio Ngai nĩ egũtũteithia ũrĩa tũgũgĩka. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.